Mathabu magero na macakaya maria mabũrũri mamwe matũngĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 makĩringithanio na mabũrũri wa Kenya no mahenie mũndũ ũgondereire mĩhang'o-inĩ ya gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya kũhũrana naguo. No mũthuri ũrĩa wĩna gĩbarũa gĩa gũtongoria mbara ya kũng'ethanĩra na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ oigĩte atĩ mabũrũri marĩa maracakaya makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ marĩa mairire mũrimũ ũyũ namba ciao rĩrĩa ciarĩ thĩ. 29 people have tested positive to the coronavirus disease. Out of this number, 28 are Kenyans, while one is a Congolese. This now brings the total number of those who have tested positive for the disease in the country to 110. Thirikari irakũngũĩra itua rĩa kũiga andũ keheri-inĩ kĩa hinya macoka kuma mabũrũri-inĩ mangĩ tondũ andũ 23 gatagatĩ ka 29 arĩa makinyĩte ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ 110 nĩ arĩa mararĩ keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtĩkĩra atĩ korwo nĩ metĩkĩririo matukane na Kenya, bũrũri ũngĩraina rwĩmbo rũngĩ ndũrũme nĩ ĩgarũrĩtwo kũrĩ andũ arĩa mekeheri-inĩ makĩria rungu rwa mũbango wa thirikari gũgĩkwĩrwo atĩ kũu nĩkuo mũrimũ ũyũ rĩu ũragwatanĩrio na ũgatambĩrio. If there are people who should be keeping social distances, it is those in quarantine, because you are quarantined with people who themselves could easily be positive. So if you are in a quarantine facility, please keep serious social distance. Gatagatĩ-inĩ ga ithabu rĩrĩ rĩerũ rĩa arwaru aya, atumia nĩ 16 na arũme nĩ 13, no kĩrĩa mũndũ wothe agĩrĩirwo gũkururĩra nĩ mĩaka, makĩria arĩa makoretwo magĩciria atĩ ũyũ nĩ mũrimũ wa andũ akũrũ. Mũrwaru ũrĩa mwĩthĩ mũno ena ũkũrũ wa mĩaka 16 nake ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka 64 na ndũmĩrĩri nĩ atĩ arũme, atumia, andũ ethĩ na akũrũ gũtirĩ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. I do not wish to scare you, but with the figures I have just read to you, there is no gainsaying that this is a very serious threat to our lives and to our nation. This number, I must say, is going to rise, and it is going to rise exponentially. No menyo wa gĩthũngũri kĩrĩa kĩng'etheire bũrũri, thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie mũbango wa kwandĩka wĩra andũ 5,000 kũheana motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia thirikari bũrũri-inĩ wothe gũkinyĩria mũthenya wa gatatũ kiumia twerekeire, na angĩ 1,000 mandĩkwo wĩra thibitarĩ-inĩ cia Kenyatta na KU nĩguo kũimbaimbia mbũtũ ya Kenya mbara-inĩ ĩno, nao komishona itarũ ciothe 8 na kaunti 47 mathĩtwo matongoria meharĩrĩria ma kaunti. We would like to see, depending on the population of the county, an additional 1,000 bed capacity as quarantine facilities in boarding schools and in hospitals. Maũndũ merĩ thirikari ĩtĩkĩrĩte nĩ atĩ harĩa twerekeire na mũrimũ wa COVID-19 nĩ haritũ, na nĩ tondũ wa mathenya marĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrigita ũgakorwo kũrĩ ũndũ mũritũ kũrĩ Akenya aingĩ, na nĩkĩo kĩrĩa kĩrũgamĩte gatagatĩ gaku na virus ici nĩ ũndũ mũhũthũ no mũritũ: gwĩthambaga moko maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka na gũikaraga kũraya na andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.